Riria weiro uri muthiaini wa undu umwe uma ni ati urikaga kiambiriria-ini kia undu ungi mweru mahinda na miaka noyo ecenjagia na uguo kuhuruka wira kana na king'eno retire ti muthia wa maundu kuri na ikereka ringi ria muturire mweru mbere yaku uyuirwo ni maundu mageni maria metirire kuhanika na ndingikuhitha ihinda riri ro rirakuhiriria na mukubirio wario uraiguika kihinga-ini ugikwira wibange na ndukanange migwe na ngima nguyu iri thutha. Ici ni ng'ano cia nduthi. Kitengela ni tauni iri mihang'o miingi o ta tauni ingi ni mucii wa andu a kabira itiganite na ni iria rithambagirwo ni thamaki cia mithemba yothe nene na nini ukui-ini wa nduthi. Niĩ kwanja ndi muthikiriria wa gikundi kiu kia ng'ano cia nduthi na tugutura hau ithuĩ twi hau tutirauma. Ni sekta ambayo inasaidia vijana na inasaidia wazee. Kwa atuangalii umri, atuangalii we ni mdogo, atuangalii kitu chenye tunaangalia tu ni wewe mwenyewe, hata kama we ni mzee uangalie safety kwanza. Wajua hiyo kitu hii kitu inacheza tu hapo full time. Sasa unapata nguvu ya hiyo nini, hiyo nguvu ya kiume inapungua ukweli. Saa zingine unaenda kwa nyumba umechoka bwana. Umechoka hata unaangalia tu. Ndereti-ini ya kwibanga na mathina ma ũgima wa mwĩrĩ maria magumagira atwarithia a nduthi. Ng'ano cia nduthi irakunjira cati uhoro wigie kwibanga riria mundu ari muigu amu matuko-ini ma marigiriria kiria wahandire ukirimira na ugiitiriria mai gigatuma wigue cama kana ururirwo. No gikura no agirwo korwo kimenya urakura iki atia urakura winaki no ngikorwo ugikura utekira winaki ori nuona ni ukuhinyiririka oba nginyo ukue. Wazee wengi huwa wahitaji wakishamaliza retire kazi zao, wengi wanaokopa hata kwenda nyumbani kupumzika. So hii inakuwa ni kama mahali pa kupata mapato ile ndogo ndogo. Aya mokite ri ringi maramenyerete gwikira tuthuti, gwikira t-shirt na gwikira iguo huthu. Ndugakora riria maingira guku ni marafectwo ni ruhuho, ni marafectwo ni maundu mangi ta mau. No ithuĩ enyewe ni tuhotaga gukorwo twigitirite muno. Mwicirie uhoro wa insurance ina itagwo medical cover. Tondu medical cover ri ni urakora andu aingi andu boda thaa ici mararwara makarwara pneumonia ni undu wa heho kuhuragwo ni heho ingi nginya matirahuthira jacket ici ndito na tugakorwo tugithinika muno kumatwara thibitari na gucanga mbeca cia kumathondekithia. Ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi ti aingi mendaga kuigua ndereti ya kuiga muthithu. Amwe maugaga umuthi ni umuthi rucio ni rukeririra matakumenya rucio ruu no rukuririe na ruriria angi. Tuyo umuthi tondu twokira kiria tuona ri riu uguo niguo tuikaraga no tungiona mupangirio mwega piu ri wora tungibota kuoyaga insurance iyo na tuone gituteithia ri no tukene muno. Hii age limit kuna wazee hata ukimuona mzee anajikaza tu bado, lakini hana nguvu kabisa kupeleka hii bodaboda, lakini kujikaza tu. Sababu unaona kwa hii bodaboda saa zingine unabeba mtu mnono na mzee unapata mzee hana nguvu. Kuna age mtu akisafika anafaa achana hii sekta ya bodaboda juu inahitaji nguvu. Tunataka kuthondeka timu kana nguruvu ito ya athuri acio aria makinyiti kuma miaka 60 guthi na iguru na metha-ini wa sekta ya bodaboda nigetha tuthiringe gwi thirikari erorage athuri aya to metha-ini wa bodaboda na matirarorwo ni mundu na no meumitie kuu na tuthikumaingata ona tubathi kunyita ugeni angi aingi no ni tukurora ugima wao wa mwiri tondu ugima wa mwiri watuika affected, safety ya mundu ucio atuika affected, safety ya mundu uria huthira bara ni atuika affected. Ikundi nyingi cia atwarithia a nduthi banga rucio rwao na njira ya kuigithia sako-ini na itate-ini na amwe ao ni mahotete gwika manene mario nduthi-ini. Ndahoya mundu wothe uratwarithia nduthi akorwo ekire kio na atuike mundu wa kuigira kindu. Ndugakire ciothe ndukongerere atumia okorwo wina mutumia umwe ikara na mutumia umwe. Atumia ni marahingica andu muno guku ugakora riu okorwo ni 500 wakiona ukahurania ugatigwo utari kindu. Nduthi inyitaga itemi inene muturire-ini wa aingi bururi-ini amu wona amwe marikia kuhuruka wira kuria methukumagira aingi mainikagiriria ikereka ria muthia ria muturire wao nduthi-ini. Kwibanga na kwibanga
nĩ ciugo iria itabatie kũriganĩra o mũthenya meciria-inĩ ma mũtwarithia wa nduthi rĩrĩa arurumia nduthi yake kumagara kwĩmathĩra, nĩ amu mĩaka no ĩrathianga na nĩrabatara mũbango mũtũrĩre-inĩ wake wa matukũ megũka, amu no araitĩkanga na ũkũrũ ũrĩaga wĩ thĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩtengera, kaunti-inĩ ya Kajiado. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.